Ndini dako geithia na nithengi ni ndo wa kwenderea guikara na ithwe gutwirorera thinema ciothe tukoretwo tuki upload na mukoretwo mwi very faithful gucirorera na nituracokia ngatho ni ndo wa uhoro ucio ndi haha umuthi ndi na maundu maingi ni tondu ndiraririkana last weekend Richard ari haha na akimugwetera kuhusu thinema njeru muno iria iretwo Wendo wa Kuraya na ndi haha ndi na gikeno kiingi muno ngienda kumwira ati thinema iyo ni Ngai ni atuhotithitie tugakorwo tukihota kumirikiriria itigaririo editing kidogo kidogo no haria nie nyonete so far movie ni ta 90% kurikirira koguo ndimwirire ati Saturday no joku twina thinema njeru muno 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 na at least ni mwaheirwo ka brief preview gakonania Wendo wa Kuraya uria egukorwo ihana koguo in athaki aria wendete muno koguo wire murata na witikire kwira murata ucio uki endere gusubscribe mwendere gutu watch na mwendere gutu support support yanyu eminaga ati nitukuhota gucoka kiharo tumurehere thinema njeru ni kuririkana nitumurehagira thinema njeru o wiki twina cia mecie ukera murata onake erorerete na muci wa Richard naguo ndiucokete na guthi muno wikuo muno koguo Friday tucamanagia ni undu wa muci wa Richard na riu Saturday nituricamanagia ni undu wa Wendo wa Kuraya andu aria mendete maundu mahoreru Wendo andu aria mendete kana gena kanini tu niko egukorwo gakiaririria uhoro wa Wendo wa Kuraya ni thenema I njega muno na niturako encourage to post please please itikira tunagitio gukorwo ugishia andu aria makoretwo matukinyitirire financially we are truly grateful tigari nyutu tingihotete guthie field na kurehe maundu maya turarehe ogorwo uria tugaga guku kwa advance wona kanyamu keru twaikia ukamenya ni kahuthirite mbeca koguo gatuikiria kindu kinini na ithu niguo tukahota gucoka ga field ni andu aingi muno turanyitirira especially guku kwa advance ni tukoragwo na cast aingi na ni mumonete na iki eru marenda ku join koguo thini wa support ino yanyu ya gutu watch na kwirarata ni tukuhota kunyitirira iheo nyingi koguo ni umuthi ndimutige mwambe muone thinema ino iroka and then Saturday is a date digemu teria tugacamania haha niguo tuone Wendo wa Kuraya part 1 ndimwire mugie na weekend njega na mutigacenduke twi haha Nikoega. Hello. Eh, hi. Nikoega pia. Mhm. Eh, eh. Shafishia geti ndirahuthagira cia kiateka na riu ri dinamona ri ngoda kudithia na shafishia nyu
No, it's not going to be a no, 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 I'm okay. I'm you okay. Are? Thank you. I'm oh, okay. Eh. Thank you. So, to Safi? Eh, head the Jana Safi, please. That is Kana, this again. Eh, that is it. I don't know what to do. I'll be. Eh, okay. Okay, I'll go to the Kai. I said, thank you. Kana. Aya. Ni ni ari kana. Okay, how old? Na thakataki. Kino meka igana. Kindu miaketa twina hau uguo. Oh. Okay. No. Madam House, ni mwene, ni mwene, ni mutumia wake? Iye, mutumia wake. Asha gweda ya namba yake. Ya mudhuru wake? Iye. Kata kayumui? Iye, nedimui. Tuwa dhomanga nake? Omwa dhomanga nake? Iye. Ona no. Yone hede dira okire re, doimite uku. No, githi muti akire kiri ya dhukuru, kana ana abano ugu fatara? Iye, dira fatana yo. Iye, jimi onari? No gini, no jiwe. E madam house ya gimenya? Ai, na haki menya teke haha. Ani moru. Ona gigito kara menya teke haha. He naba, jedra naba ya kena di jedu kiera. Tiko. Na niye dukana geni nda kuhe naba ya ke. Dukana goete? Trona nira konao. No ni netuli ona naga, nawe. Ai, he does your any time. Wigoko? Yes. Adika naba. Okay. Naba ni... Nagi kuka na kiguire nagi kuyu. Oria ukuwa visawa. Gifugo mugo aja. Okay. Gifugo ni zero. Ile ibere yawa ni zero. Okay. Okay. Zero. Mm-hmm. Mugo aja. Idada tu mugo aja. Idada tu six eh? I kigeli. Yeah. 0767. 07 Kano mithome ino mithomire ona ngani gukire ni guo hutho ene ginya ni uhite ni uhite thaniri na ino ni thimu ka ni computer hai ithimu ni nene na ngurie tonu wakirehe ndegeto wanjirorokire na ndege last week rumuthi afata ku ngari ni turugamagio ona nyi murugamagio njira ini mugathi fata mu ndege ini hai wikira kakara tuna pasigana Nie, eh, mbona kuga kuno kajigane. Mukanye, I naba isiyo ikagira sigana we. Nige kuno naba mugwanja. Kyo kenge ke jigana ndundigire. Tira kyo nataka kuruga kugeka nini. Naba ithano. Okay. I think dina turato tugi kuigana. Ona ka dress ni kyo gato dress fitting. Fitting ni kuga atia. Kakuga kunyitete wega. Oh, takaria madam house yekagira. No gerie. Okay. Ni natoiga nona hau ndirare heire kama sister karia kanini. Itongi kuhe na ritu iri. We, mugukire ni wikire wega. Eh, iri. Na bani dekate. Kaifu. Watara maundu makwa wega. Atara mundu makwa wega hatire mundu gukare mukenta ni eh iri hega safi dopni udute ire oh safi ya geti
Wajira tunekere Safia Gate thaici. What's your name? Hello. Hello, hi. Hi. Am I talking to Joseph? Yes. Okay. Who are you, please? I'm a jockey. I hope you can remember me. Jockey. Yeah, we know you can remember me. Jockey. Uh-huh, from state. Yeah. Oh, kwa nuko huku? Yes. Kari huku? Arutako, told the kid on a bayako. And I said, Gidia Limo. What do you have? Hey, do you go? Uh-huh. Okay. That's very good. Shiny, we put no hand out here. He did not really occur together, Siena. Okay. Hey. Uh-huh. We put to Gikutiako. Near the town that I see? Uh-huh. Yoka town. Okay, well, large, you get it, BSC America. No problem. Uh-huh. So, utakuja? Yeah. Uh-huh. Mm. Mewa kinya tao nire. No, diyo kane oke lirika na farafara siya na ilofi. Mm. Nyoko lirika na abaseda. Abaseda ni otange lirika nero. Abaseda? Abaseda, eh. Aho. Ya, abaseda leo. No, gyoria, asio mei hulagia gari ya umori ya kota gita le. Kumuria gari? Asio mei kilaga gari ya abaseda le. Umori ya kota gita le ni mewa kwele dhera ni nyumba ereko. Sawa. I'm coming. Give me like 2 hours, I'll be there. 2 hours? Kwani natoka wapi? No, I had got it with the committee. Oh. I am almost through. Okay. Yeah. Ni sawa, utanipata tu ina shida. Okay. Sawa. Thank you. Have a good day. Okay. Itu. Dina kiharero fio na gitiramenye kara gikinyite riu we ngwenda riri kurekire uguo ei na ngame ne nyari ko uraguo mm yo sadie service yako ni yenda ko dihende weke dikako esi yako biwe ne service yako sia geti riri hena riri hena mudu gwatiri safi ahigure geti ni mugeni guko dukigwa madam house ni mugeni guko Dewe tondu ni mugeni ndai na service ya gate uathire akirutithagi acoke oke na donasio ya ajirire ni kurehe arutithia ri
Athire na cio ri. Ha? Umuthi rucine. He. Horo wa safi ndio kumenyerera tamenya. Ni tutiregianagira ciakwa. Ucio ena besa ekundehera safi igiri. Ngona nginya yakuiga. Ona yora ndigakuria ringi. Ni nie muritagia safi. Gana ke, gana ke. Thiwe haria juragia ciakwa. Hai, itaba ujire atiriri ni umwonete. Nede moe, nede damu iguithiti urahe horo wake umuthi. Ni woraria guku buroti ndiguite. Ni ndwararia. Ni wora uga ya. Jereri horo cio waku tondu we timenya ni kikiuru na we. Ndia mugate ba. Actually, I'm going to come back to the hammock. I'm going to go to the hammock. I'm going to go to the block there. It's a block in Guinea because I did in Guinea. Okay. I'm going to go to the hammock. I'm going to go to the hammock. I'm going to Oh my God. Kukumoto mo de memo kini
kwa ina wasiwasi. I'm not going to be able to do it. Horera, hold on, make wagera. God, Joseph. Yes, my dear. Where go? The bag of Kenyazi. Actually, I can pack you carry how? The bag of the Kenyazi quench on the rock. Can I do that? As I would train a dinner. Okay. Okay, this hour. Ne go get water. Okay. General Miss. Mono. Okay.
Yes, what did you kire ndasiye nyabedi nyacho akira ndine je dona dadie modo wa pere oya ma pere akwa kejo litima siora ona go kejo tolo ne jimto de do amuno de luis niki wagi karata modo muhure ah asa datida gireone kamu twitter amenya karauma ko eh anane kinyuite kago gerere shock ni because you need to die experience na did I expect that no koro hari ni danaiwa na ndo ange no ai andali ya isira na kero ni ndo ka faster but me hiti marere kire ri ni kwaga ku record to do ge ko do ge no ge to ge mo confront na ndo no no ndo wa gukora hau hau ona ni ndo direregireire digresi ririe ha no ndo kamake to do ne ndo gujeru to assume ne jeru Nukaiguwa kemaka. We just worked cool. Kinyatugia na evidence. Kani kipe no aje kiyogu? Hai. I'm hurt. Pole sana. Digu aruo. Pole. Nore ure. Hai. Meta kwa arume. Winije nite dama ini ya kiyuka mahana aje geni. Oi. Akoro wenda mani ura iguire na ni ura iguire. Nye kaidero ini asio anaku noti kife wako wai. Kainari umai sister hai. Ara aktia tia nyumba. Dotige. Tawaiyo karebi hebiliyati. Do you know, leo ni haune hodera iwata gogoruka. Todo no ori akorago. Nemuwe gai. Ekenya diaga ne ditima siolile. Kya? Yani nesil hadu ara, dale nasa enyo nemuwe gai. Woi. Ate? Ha? Ok, ni no go advice. Nye da igwe te makana kaginyaza kame emiromo. Ogiona kife my dear, let me tell you. Tudo doge getua. Ginya kiyo madane bihifta. Tiga ke, ona darame nyagore ya day down. Todo rajo regia neke daramu liya ni mutu oradia. Ara kuhire no mutu oradia. I'm telling you. We had time. Ketu we had time. Doka abiku mwonyo na we to orame nya. Mwikadele ogu. Na toni dogo fresh ide. Tutamshika. Dego dhimuno. Maudu makorago wadu. Madhina makorago wadu. Matogwa kukwiki. Jikaze. Doko nyoro na sai. Asa maidi ya dikonywa. Rekia dhine tokwari ya my sister. Weo, mene liye madhena na atumia nea mwe. Na andie vike mwe siragia. Lengo. Siyo. Egyo.
sasa. Mambo. Hehe, uri uko. Jeda ikurehera shafi no ni gure, hey. Eh, ndio ndio yako ya baada kama ndo makwa ne gogo faga. Gwadaga tiriri. Ujiri atiriri, riria madam house megukorwo mekwa, to ugo nigo ngigwa gukimwitai. Mena muthuri wake ujire tondu ndirenda uka kumageithia. Eh, acha tithaici. Tithaici. Kindu kihwaini ni ugo ni nguka. No thimuka hurira. Ujire. Ah. Yeah. That's my girl. Good girl. Eh. Na dugatidio kira mundu. Dugatidio kira onao tondu ndienda surprise. Nigo. Sawa. Ready na evidence sila no. No, I think I'm ready to come expose. Nini nake? Yo kumate. Ni bida kro makro ni ako. Ani si mau yo kuya ko ko ana wamile. Bat ko kuya. Madam House. Haya, ni adoga ni uthie nguka go guthera the by the way. Hana ta. Kakoka kana ta. Nikega. Eke nguire. Nona gakuo gaka. Na kara ngwikira hwaini, alafu kara tukangi. Ni ndiro ndiro makinyaga o. Dina kuira. Ni ndakwirire horo wa story ya Madam Ndege na ndwatindanireire. Kukupuro ati gukite ena ngoro njega mwiritu ucio arafu ti muthaka afu dine kiarekira guku ahana ta nono rio theri sangari karo sine madam house tai murwaru tawiro rio gukurehete ha kaituige kauthi gatige gukunogithi maurone kama tai murwaru ni ukuruta wiro rio gukurehaga ha kurehera mai ma kunywa mahiu kana to irio muthena ni uri uraria kindu Madam House tai hal taruta wiro rio gukurehete haha riu nwe dike hata wi haha nikio me bibiria yugite turoranage ma watige no sene be iru mudu tina dani ka nya pachore taruta wiro gukurehete bodis mati muda kitani ko ya oshkosh asikwa taruta Joki? Yes. Kwa nata? Ok, nao. Niki video watu mairuma nireida kari kikiru. Ibu ya problem. No. Nena ushituma. Jori ya tiri, tuwa hulita ya bisa video watu tako. Ay, ini kire mudu mwuni. Ok. Ibu ya dwe siri uti ya kamu tako kwa uraba kira mudu tare siri ya. Atiri, na tuwa liyo horosi na tokele iki ya li. Mukirikia nao? Dino rokira. Ndiye si habi siapa tahu kau nekira dosa siapa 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 si
Manyita. Na nidi nafata na uhikie. Ndibisire miaka yakwa yothe. Ndirathire rubaya ndirashoka. Ngiuka ngicira nĩwehingire maũndũ marĩa twabangĩte rĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ weka. Rĩu rĩ niĩ nĩũramisiusaga wereri good. Rĩu rĩ niĩ ndinabata nawe. Niĩ kĩrĩa ndĩrabatara kuma kũrĩwe, it's my money, okay? Fanya hivi. Nikatirie apothikirie. Maduma atole kwali maragia. Nikirie joki, nikirie joki. No hari atumite nawe. Sidio. Okay, hidio. Toke nikirie. Okay. Sawa, kijira te ukwenda atia riu jirore kwenda niguo gweka. Sawa, ke he taimu, siare I cannot. He taimu ya thikosi, wiki sigano na ne kwethera bia siaku. Wiki. Wiki igere ithatu, kwethera bia siaku. Tureki horo ucio. Ndirenda mbeca siakwa. Nijo icio nikunengera. Sawa. Gika atere, hello? Hello? Niki kureheire no riu ri anjigire ndiramenya niki arenda kana tugire nawe tha nyanya hafudi it's okay hati another dog yuri tugi nawe ana to tugithi go good drive ani niki gucera ceragia koni drive tingo tuthi thaici asa ti thaici ni rikite wira I ni gire kete fio fio guothe fio guothe asa tuguthi riri no tuthi in the afternoon kana Afternoon ni twali miara hukoi ikitha kya kumarire kuma tha mugwanja guthina iguru ni miara hukoni ni tirusini ehe rusini ni kwara huka waini ni miara huko riuri hekuru ndenda undeithi kaundu kariko ni ndiathi na thina kariko kaundu ithire kuhire twangirire deal ni gikwira wa ndeithia uria ndirenda hati nona wina gakuo tu ne torato ri wona ndirage baka ukugurira gacwiri kega ni gwanjirire cita gwe human here ati human here eh cita gwe iyo ne gicino na kindi hiaga one giko blue dry ko flat ayo ndi hiaga ati flat ayo eh iyo ni joy dui ni dui yo ni nyamu iho ikiraga njwiri o curls eh ri uri kania makiria no no wega don't mind he ko ndirenda no watugite ni ko the promise it is between me Nawe. Ee, uti mudo ngwira. Niguo. Kugura dwira mudo ngwira. Ee. Ee, thank you. Bye. See you. Ni ndiragithie nginya oshkosi ajiria ni oshkosi ka ni oshkosi. Okuri ari kuo. Ni kuru ndiragithie ko maundu mathiete o. Good.
Hey, Joro. Okay, Anata. Ore ku. Na wa deire. Mhm. Hey. We ko da isi. Eh. Ni uri ni dina ga thina brother. Eh, dina handu dina ka emergency. En haria jaga bia ri dina roni ro ngiho. Eh, ru dikiaba ko he rongi. Ndo akimenyora guthiaga. Na dena ngirimaga na matano, tandeithia kuria guciruta. Tokono ko wina cio hiu kikombere. Ndori. Okay, sako ni kafagene ne gari no ya kwerugamirire. Tienda ngirimaga na matano. Na kafane ne logbook to ikare maikare nayo. Eh. Tajulia da isi ojira no kajinga na emergency tafadhali. Eh, sawa. Thank you. Eh, sawa. Okay. Kirere hida inene muno be. No yego tumagira besa isi. Besa isi sio da donno tomite ha no sio gutumagira. Deule. Ne zuri ne biasara. Tika kwabireria kuraihu, don't beat around the bush. No gutumagira besa isi. We wona u atumeiru. Jenny Joki no. Ni client ni biasa tu inake nayo wa besa isi osio the eko le propate toragura kuma rera wa bereria kuruta wero osio rutaga ri kifaya ni odorete odhara urite ukinyete handu yi ure tapato basoke kia beria thimu yako ari woire yake yaku nona ngihutia thimu yaku ni hutagia Kugo dika hutagie dikonage kiria wekaga nayo. Yes, dikonage maundu maria reka every day. Okay, wa ona hau ni ukumenyaga jikire. Ni ndire mukigu, ndire mwana. Na ndakwira kuihuriire wanene hokono na fararu ukona no wiki uri ukwenda. Ngureheire ukanjihurira. Tiga kuona yo jihuragira ni. Anyita. Korega kuihurirwa ne aya niki? Ukiganire. Nethimu. Digo konegere. Ni makone. Ehera.
Taki horo ni ukuwaya. Nani nikio daro katene. Rivide. Yui, huwai. Actually, oi mabira irari. Ratika adimu haa. Nyidirame yoya. Trakura embesa. Atumire mwiri etu. Mate. Ita makaginyete mwiso fiyo. Mwile tureto sijui. Mwile tureto kana nao kerea. Nigo kukwako. Actually, kumbari ratuwa ikanirie. Rida hando besa siga nogo kumakulewe. Ever, ever. Ora di garwa muduru aku kana wa neiba kai na ne hwai hwai na besa isi rato mito kedo tha thita kwe mwiritu ya no be ora jiro kiririe o kiririe look at it do drake hopu ni agucenjia maundu makinya hauri it's just out of hand few ni diregwa gukiririe riki dithi drageria gwikona ati angaigua sa ukamatwa nyina tamaka no gukwagira kiririria rengi no gwiririo kiririria na riu wa muri araugire atia wa myandari aroima ario nyoba ndari aroima we tukageria basi next time kana nguhurire atari ho twetererio ime age gora no na tiwega karibu. Tiba ni nak tahu ni wajib muka ni, rujuk hari. Muriel, sah sah. See you. Jita wajoki, dikehkan yang kita buat diui, no jita wajoki. Dia kami dah hajus diui mila states like 2 weeks ago. Okay. Yeah. Riure, orang ni kaya tegar aja dia aku kukuanya. Gwada ako jump started rogari. I think we treat ina hanini. Ah, okay. Ona na monyaka todo ida wa boida umete. Okay. Sana joki. Santi. Ni gari yako ina thena. Eh. Thena wa jump startero. Oh. Sai wiride. Wiride. Niko bukumna. Kevin. No to kwena haraka kinya bede mu jump startero. Eh, please abe ni jump startero. Okay. Ya. Saya. Santi. Okay. Kikuru horo wa madam ndege no wendu tindanagira ndua ukwestoryo ukarenga ukwestoryo ukarenga ndetu icio ni urabatara gutwiria tondu kuratuika atiri Kenya bethega sai ona nduma na thina ati ni betri kyoga kike betri kike marusi ndage thondeka test ni aruma Nolimri,
Rĩu hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Na nĩ ndeto ciĩgiĩ mbia iria ciira tũroranire haha nawe. Madamu ũcio ũronire ndĩratũmĩire mbeca ĩtagwo Njoki. Ndauga ndĩitũrũre nĩgetha ngwĩre nĩgetha nĩ maũndũ nĩ mathiaga rĩmwe magathũka. Njoki, ĩtĩkĩra tũkũthikĩrĩria. Itinakwĩra ndĩ no ndĩrenda gũkwĩra. Na rĩu ndauga ngwĩre ũrĩa kũrĩ tondũ rĩu maũndũ nĩ mathiaga rĩmwe magathũka. Madamu ũcio rĩ nĩwe Njoki. Na nĩwe ũcio ndĩratũmĩire mbeca icio ũronire. Ũyũ uma haha? Ĩĩ ũyũ uma haha. Na ti kũmũtũmĩra atĩ tondũ nĩ ndĩramwenda kana nĩ ndĩmwendete. Tondũ ũcio na mbia enacio ti atĩ nĩ kũmwe ndĩramũhe mbia. Ũguo aigua akoragwo Amerika. Na ndakwĩhĩte ũhoro wake. Ngona ũririkane tũkĩhikania. Ndakwĩte hena mũhiki ndatũrĩte nake. Kana? Ũkinyĩte nginya kũndehere mũhiki mwĩna ndũgũ nake nyũmba. Ũrĩa marehage nyũmba rĩu? Tambotige. Tafadhali. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njoka kwĩitũrũra. Na tiyo wanje, ĩti njoka kwĩitũrũra. Nĩ ndũgũ mũrĩ kana, okay. Ndũgĩthikĩrĩrie ngũhe ũhoro. Tatiga kũgera kũraihu. Okay, nĩ ndekereke statement yakwa, ũcoke ũnijaji, ũrenda kũnijaji. Tondũ niĩ ndĩroka kwĩra, ũrĩa tondũ niĩ ndĩrabata na mũciĩ wakwa. Na nĩkĩo ndĩroka gũkwĩra maũndũ marĩa meho. Ngĩkwĩra twatũrĩte nake korwo no ũririkanire. Ngĩkwĩra he mũhiki twatũrĩte nake. Nĩ ndĩraririkana. Thiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ndanyitanĩire ũyũ. Thiĩ na mbere. Tagwo Njoki. Na rĩu mbia icio ndũmĩire rĩ, ndakwĩte endaga njake nyũmba oka tũhikanie. Ngai. Koguo ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Niĩ ngĩ, okay, atũma mbia nĩ atũmire yes. Na kĩũndũ kĩa Ngai kana, okay, ũndũ ũrĩa wathire na mbere rĩ, Ngai nĩ mwega ndiakire nyũmba. No kĩa kĩrĩa ũndagũrire na haha nĩ mbia icio. Tondũ ndĩokorwo ndakire nyũmba rĩ, nĩ angĩrĩ na kĩndũ gĩa kuga gĩake, no rĩu kĩa ndangĩmenya kana hena kĩa hatirĩ. Rĩu niĩ ndamwĩrire ndanyitirwo nĩ kaũndũ ga bata mbia ciake ngĩhũthĩra. Na nĩkĩo ũronire ndethire mbia icio na nĩ gũkomba ndĩrakombire nĩgetha ndĩmũcokerie. Rĩu ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũtherere ngoro na nĩgetha rĩu ũrĩa ũgũgĩtua rĩ, ũtue ũĩ atĩ mũirĩtu aroka kwĩrĩhĩria. Nĩkĩo ũrona nginya akinyĩte ha gũka nyũmba tondũ rĩu nĩ amenyete ndahikanirie. Na nĩkĩo ũrona rĩu okĩte rĩu agoka nginya nyũmba. Ona to ũkona beti ũcio nĩ kĩongo kĩu nĩ ũgũcomorete nĩgetha anyonie hena ũndũ enaguo. Nĩkĩo ndakwĩra thikĩrĩria, ambe ũthikĩrĩrie please my dear. Na angĩkorwo okĩte kwĩrĩhĩria rĩ, na niĩ ndamenya atĩrĩrĩ kaba kuga mbere, ngwĩre, ũnjohere, kana wĩke ũrĩa ũgwĩka, no niĩ atĩ ngoro yakwa nĩ yathera tondũ ndakwĩra ũrĩa kũrĩ. Rĩu kĩrĩa kĩu kĩna haha, na nĩ we nĩ ũkĩũĩ. Mbia ici rĩ, handũ ha tũtũre twagiuga atĩ ndĩna mbia ciake rĩ, ndauga ndĩmũcokerie mbia ciake. Na mbia icio nĩ log book ndĩraneanire na haha nĩgetha njoe loan. O nĩgetha mũciĩ wakwa ndũgathũke. Tondũ korwo ndĩrendaga rĩ, nĩ ingĩramũigire na gũkũ kando, na ndĩmuonie kĩa kĩu, na ndĩmuonie twĩ hamwe nake. No ndĩna bata na mũciĩ wakwa. Nĩkĩo ona niĩ ndĩramũikĩirie mbia, na ndĩramwĩra nĩ twaumanwo. Wĩna ma. Ndauga ndĩitũrũre, ũnjohere, tondũ mwĩrĩhĩria nĩwe mũru. Ndũkae kwĩrĩhĩria. Rĩu rĩ, nĩwanjĩra ndĩkerĩhĩrie. Nĩ ũramenya hĩndĩ wahũrire thimũ haha, kana nĩ wariganĩrwo ndĩrakwĩrire ũkĩhũra thimũ haha, na ngĩigua ũrĩa wothe mwaragia. Conversation nĩ mwega. Gũthiĩ ndathiĩte gwake, na no mũtego endaga kũnjikia. Ndirarega maũndũ mau mothe nĩ njĩkĩte magũrũ ma cuku. No nĩ ndakũhoya ũnjohere na ũreke twoke mũciĩ witũ. Nĩwe mũtũhenagia ta twana. O ũrĩa ngũkũ ikagĩrio mbembe ũguo ĩgetwo ũguo ĩkahenererio ũguo. Kibe. John. John. Nĩwe nĩ ngwendete. Nĩwe nĩ ngwendete. Na nĩkĩo ndakũhikirie.
so sorry. No, Rosio, what did it happen? Tafadali, you need to get my dear, and you're not going to get it. Call your quality, get it, you're going to get it.